Good, thank you muno niguthi na mbere na kwirorera Inooro TV ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ta uria gatheti icio ciandikitwo. Gatheti ingi ni muthenya wa rucio na Ngai atukinyaniria uringi mwiroreri Gaitheka haria hothe uri ugithii na mbere na kwirorera Inooro TV withini wa bururi ona wija ya bururi ni hinda riega ria umemerekia murihire na ngiamukira Peter Kamau mutongoria kuma gwa kambuni ya wendia wa migunda ya Dhahabu Lands Limited tukorwo tukiaria uhoro wa kuigithia migunda-ini na bata wa gwika uguo ona rugendo ruria kambuni ya Dhahabu Lands Limited ikoretwo kwa hinda riria ikoretwo kuo igiethera andu woikaro. Ungikorwo na kiuria kana maoni ni ciuke namba itu ya SMS ni 22488. Peter Kamau garana yakwa MD Dhahabu Lands Limited Gaitheka rucini na karibu sana Inooro TV na ngwire happy birthday. Thank you very much. Ndacokia ngatho andakena muno ni gukuona ani wakire holiday na nona nema no wahuruka ari karutha aitarite mana nathi muno magatundu that's good andi na thayo ndacokeria Ngai ngatho neguo na kukinyagina mucio wa Inooro tukaturunga igire kana ithatu tukiaririria uhoro wa wigithia na coke ngikire mwiroreri na muigithia handu hothe aroma karibu sana thini wa Inooro tuterete maigana ona. Asante. Yes. Ndagika imwe tu neno ndigutarwo yaku ugira Ngai atia muthenya waku wa birthday muthenya uria waciarirwo mari ogereire kumorire o uri o munini kuma riria wemenyire mundu aiguaga ate muthenya wake wa birthday ugira Ngai atia tatwire tudekewe mwana ndigutarwo. Wa mbere nini kwamba gucokeria Ngai ngatho na ni tondu wa kunjiga miaka ino njigitwo nini njuga kukode imwe ikogwe kiama kinene muno ndana hena story yako haha na ni ndirarika ona wiki ino turari na susu na turari na mundu uria ngoretwo nduitwo mitangi kwenda ndirarikanaga susu uria ucio ngoragwo nduitwo akinjira twahetwo ndawa na one of my brothers agipass na nini ndanyuite ndawa iyo ningituika wa gusurvive na kire ndawa iyo yanjikire no maitho tu yani affectire koguo ni ngoragwo njikitwo operation ya ritho riri mwena uyu umwe na ningi Ngai gukuhetukiria process iyo yothe ri na agagusafely kiu ni kindu kiria gikoge gya bata muno. Wambe ni kwamba gucokeria aciari akwa ngatho ona ngoro matiriho. My father passed 1997, my mother passed 26. Na kwamba gucokeria ngina kanitha wothe general kanitha wa Kirwara CCI na my uri wa pick up ile ruru yakwa mutumia witagwo wa Ndarwa akoragwo haria Somo na my uncle Njoroge tondu wa pick up ruru ya guthomithia na kanitha wa Kirwara CCI tongoretwo ni riu ni Reverend etagwo Simon Kamau ni tondu wa kunyita na kuruga na kudeithia kiroho na macio mothe ni njoke ngeithie susu etagwo Rahabu Wairimu hari handu hetagwo Kairima na muthuri uria ngoretwo nduitwo etagwo tumwitaga Baba Kamau akoragwo kure mwana wa Naikuru niko macokeria ngatho na family yothe entire family yothe ya Kamwahu na family yothe ya Ndarwa ni gutake responsibility ya kundera after aciari akwa mapass ni njuga rugendo rwakwa rutiari ruhuthu koretwo rutikite guoko kwa Ngai na kugia na aciari na andu magutake up challenge ya gukurera na makinya ukinyite ni Ngai. Koguo thank you muno kwi family ya Kamwahu in general matongoretwo ni susu uria wi mwe muthenya ena miaka 97 ndarikuo ni mutumia murathima muno etagwo Rahabu Wairimu Kamwahu akoragwo hara handu hetagwo Kairima kuria kwa mundu wa Saimo wa Njogo koguo niko gwitu gicera koguo ndaigua gwetaga ta ngari ndaigua ndahutia muno kau niko gacira gaguthi kuria mucii na mutumia ucio etagwo wa Ndarwa akoragwo hau Somo aidagia uniform koguo kibatara ka uniform kega ugumukora hau na makiri ma mothe ri njokerie chairman wa Dhahabu Group ngatho muno no wajoire kuma mwaka wa 2017 ngina muthenya wa umuthi ngijoya agithia kindwara makiro mothe agithia tukiracia nake agituma ngina ngurane na nginya haria nginyite muthenya wa umuthi. Koguo chairman wa Dhahabu Group etagwo Bwana Joseph Chege Kamau thank you muno ni tondu wa kunyita na comment karibu sana na gikoyogire atiriri murerwo ni showe ni oi maingi nikio menyete maingi uguo thank you ni kurerwo ni soso wa Wairimu thank you
Mwaka uyu wa 2024 Dhahabu Lands Limited mukoretwo atia? Kambuni ya Dhahabu Land Limited mwaka wa 2024 niguo turakungwira miaka 7 na tukoretwo tugitungata aigithia aitu makiria ma miaka 7 na tutungatite aigithia makiria ma aigithia 10,000 na tugakorwo tudelivete title deed makiria ma title deed 10,000 na tugakorwo twikite project makiria ma project 668 mwambato wa gina 72 na nä tå koretwo tå hotete gå provide tå hotete gå korwo twä ta kambuni ya Dhahabu Land Limited tå thomithä tie makä ria ma ciana 1,000 na kä ndå tå ga stick through primary level secondary level actually muthenya wa ũmũthĩ kwĩna sector ĩno tũraingĩria ciana 7 university arĩa mahatũkire kuma primary kuma high school level magaingĩra ũmwe areka aeronautical engineering haha Nairobi ucio ũngĩ areka law o haha Nairobi Nairobi University ucio ũngĩ areka arathi Laikipia University kana ucio ũngĩ arathi Mombasa Pwani University tuna makĩria ma ciana 7 cigũkorwo cikĩingĩra university na ingĩ cigũkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa college level kwĩna mũndũ ũreka nursing Nairobi University koguo tuna ciana nyingĩ kĩrĩa nursing Nairobi Hospital koguo tuna ciana thĩinĩ wa rũhonge rwa Dhahabu Foundation rĩ nĩtũthomithĩtie makĩria ma ciana 700 mwambato ũcio wothe ngina 1,000 nĩ tũhotete gũkorwo twakĩte makĩria ma nyũmba andũ arĩa matarĩ na ũikaro tukamoya tukamarehabilitate tugacoka tukameka kĩndũ gĩtagwo tukamakĩra twina mũtumia twakire kũrĩa Juja Farm etagwo Mama Serina no nĩngania mũhurukirie tukĩmũruta kũrĩa mwena wa Muiga mena mũtumia wĩtagwo Wakagũra mũtumia njendete mũno magĩũka Juja Farm tukĩmwakĩra akĩheo kĩwanja nĩ Kaiburi MP wa Juja nĩ tũgũcoka tukĩmwakĩra kwĩna mũtumia ũngĩ twakĩire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kwĩna twana tũngĩ twetagwo Mũkamo twakĩmakĩra kũrĩa mwena wa Nyandarua na rĩu mona mũthenya mweri between mweri ũyũ wa 10 mweri ũyũ wa 9 ngina mweri tũgakorwo tũkĩlaunch investors tũkĩka investors December mweri 7 nĩ tũgũkorwo twaka nyũmba igĩrĩ hena mũtumia mũkũrũ ũkoragwo Juja ndakoragwo na handũ ha gũikara tũramũhe broti wothe 700 kũrĩa mwena wa Matu na tũgũkorwo tũkĩlaunch foundation ya nyũmba yake mweri ũyũ wa 9 tumwakire na agena wĩikaro wake actually ona ti Mũgĩkũyũ nĩ mũkĩria aumĩte kũrĩa Turukana nĩ andũ arĩa mathambi na kũrĩa Turukana nĩguo tũkorwo tũkĩmwakĩra hena mũtumia ũngĩ ũkoragwo kũrĩa mwena wa Laikipia ũkoragwo kũrĩa mwena wa Meru kũhĩtũkĩra pastor twĩtaga Pastor Nancy tũkorwo tũkĩmwakĩra o kuma tu tũmũhete broti wothe 1.2 million quota koguo nĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩka tũgĩkũngũĩra birthday ya mĩaka 7 ya Dhahabu Land Limited na nĩ ũmũthĩ gĩkũngũĩra mĩaka 32 ĩrĩa Ngai anjigĩte muoyo tũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra kũrĩa mwena wa Ruiru harĩa Ruiru town na street children ciothe cia Ruiru town tũgũthi hau arĩa matejetwo tũmenjithie twĩna Samido twĩna Kanaite hau Ruiru town tũgũkorwo tũkĩmenjithia arĩa matethambĩte tũmarĩhĩre to make sure nĩ methamba na nĩ twamahe nguo kwa street children ciothe cia Ruiru mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo celebrate birthday now nĩguo kuonania atĩrĩ ni ndanararaja ndanathiĩ ndanauma Kenyatta Road magũrũ nginya Rwai magũrũ nĩ kwaga fare na street children hizi thikĩra tũma take personally take this initiative nĩ kũmenya ti kwenda mendaga gũkorwo me hau no tũngĩona na nĩ ndutĩte street children ta 5 ũguo na chairman wakwa nĩ ndutĩte makĩria ma street children 10 na kĩndũ akacirehabilitate na magacitwara nginya thukuru koguo tũta kambuni ya Dhahabu Land Limited to mĩgũnda tu twendagia nĩ tuka kĩndũ gĩtagwo CSR nĩguo tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ we mũigithia na we mwĩrori wa Inoro kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wagũra broti kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited to broti tu ũgũraga nĩ cenjagia mũtũrĩre wa mũndũ nĩ njugaga o mweri nĩ tũheaga makĩria ma atumia arĩa akũrũ makĩria ma mĩaka arĩa mena makĩria ma mĩaka 70 irio makĩria 70 years and above kana we need kana ndũrĩ need nĩ tu identifyaga twacoka tũgathiĩ gwĩka tukamahe irio koguo ithuĩ twĩta kambuni ya Dhahabu Land Limited to mĩgũnda twendagia nĩ tu empower community na nĩkũ twĩna ciana 7 tũraingĩria university na nĩkũ twĩna ciana na ingĩ 15 tũgũkorwo tũkĩingĩria kũrĩa mwana tũgũkorwo tũkĩingĩria colleges
na technical na technical institution. Yes, thank you muno na oregego wish happy birthday. Thank you. Na ciana icio cigethia muno na ciana cito. Thank you. Mukiriaga keki nao uririkanie gwikiria cia gacoda. Nigucokia ngatho. Good. Tareke turore project cianyu iria mukoretwo nacio na project cia Dhahabu Lands Limited iria mwana korona cio kwa hinda riri ya miaka mugwanja ni ciongerete value ni kundu gukurite kana no uria kwari. Wa mbere twita kambuni ya Dhahabu Land Limited tukigura mugunda ni twendaga go target haria thirikari igukorwo ikigura, haria thirikari igukorwo ikiintend gwika project. For example, kambuni ya Dhahabu Land Limited project itu ya mbere yari kure mwena wa Matu handu hetagwo Kivandini Masinga bypass. Na kambuni ya Dhahabu Land Limited twagura mugunda witu wa mbere brot ya mbere twamendage ciringi 25 peke yake kwa buku na 5 wakiria balance na mieri 6. As we speak brot yetu twendage ciringi 25 na igetu kedia gina 75 brot ira masiringi 700 gina 800 omothi uyu. Hai project igitwendire twamitaga Dhahabu Prince Phase 1 ihutĩtie barabara ya Garissa Road na ngĩoka ngira andu atiriri barabara ya Garissa Road ni gukorwo igituo dual carriage. Umuthi ngathĩti umuthi ni uga atiriri kuma Thika Town ngina handu hagwitwo haria Kirima Mbogo igukorwo dual carriage. Kũu ni kuonania atia Maturi ti kuraihu Matu Nova muikamba uga ati noki Nova. Arafu haria twagurite mugunda ucio wa Dhahabu Prince 1 ri uhutĩtie barabara ya Garissa Road just directly opposite ni harakwo kindu gitagwo Way Bridge. Hakwo Way Bridge irakwo ri broti imwe twamendaga ciringi 250 ngina ciringi 400. As we speak broti haura makindu 1.5 ngina million igire. Kambuni ya Dhahabu Land to mugunda twendagia ni twenda kurora atiriri muigithio uyu aigithia ri ni umithio riku agukorwo enagu. That's number 1. Number 2, tukigura ha project ha mwana wa makutano twagura ri bro twendage ciringi 300 na 400. As you speak hedi gutire na dual carriage bro twira ma ciringi 700 ngina ciringi 1.5 na ni gwakitwo na andu ni mambite gwikatia guseto kure mwana wa Marindire project kitu ya mbere twamendage ciringi 65 ukabuku na 25 balance gwakire na mieri 6. O hau opposite mugunda witu ri hagiuka akiguro eka 400 ugiakwo sora nene muno hagiuka hagiakwo kindu gitagwo Wero Technical College. Arafu ngai mwega ri kuroka investor akuma US maragura eka 40. Thaisi kile mareka ni kindu gwigwitwo ni approve marathi na mbe na county government ya kuria Kilifi niguo mahote gwika kindu gitagwo city. It will be the first city in Africa. It to Agri City. Ono tetemenya nego ka city tero. Agri City. Eukoro ina university, eukoro ina colleges, na eukoro ina madhivitari, na eukoro ina madhukuru na affordable housing. Onde kuna ni ete. As we speak, brought you ma city gigri 65. Thaisi rauma ciringi 300 ngina 500. Maita matano. Ko twita kambuni ya Dhahabu Land Limited to mugura twendagiria customer ni twendaga tu make sure hari arathi kuigithia no nginya angiona umithio wa mbeca ciake handu hena value. Good. Namba ya thimu ni 07. Namba itu ya thimu ni 0707 177 177 kana 0716 55 66 44. 0716 55 66 44. Good. Maridi ne gwathirire. Maridi una indo njega muno na citingithira. Tondu migunda ndithiraga ni goro egiaga. Wa mbere kuna Maridi na project njeru turaraunchire iretwo Dhahabu Green City phase 9. Tukira ha tukiendie phase 7 nawe tugikongwera miaka 7. Turoka ha turendia phase 8 o haha Inoro tugikongwera miaka o miaka 7 bado. Thais turendia Dhahabu Green City phase 7 phase 9 sorry. Na phase 9 ri ino turakongwera miaka 7 tura round campaign turamita Serehekea na Dhahabu. Serehekea na Dhahabu campaign turamika ri
twenda gukungwira miaka mugwanja hamwe na aigithia aitu na gucia mwirore ni arona mugunda ucio wa kiria wa Dhahabu Green City phase 9 brought ya 50 by 100 turamire na ciringi ngiri 70 wagura cash no wagwa na installment tukakwenderia ciringi ngiri 150 peke yake na brought ino ati ndurathi gwetera title deed ina ready title deed niguo woka title deed cio tha ci hau office wagura no transfer form uguko usaine and within 60 days title deed ikoro inayo mugunda ucio kuhiriirie haria project you ireko na Dhahabu Land Limited tukakwenderia handu tukwenda na ciringi ngiri 150 cash ri tukakurengera bei na almost 50% niguo we tukungwira nawe miaka mugwanja brought ya 50 by 100 tukwenda na ciringi ngiri 70 peke yake wagura cash na wagwa na installment tukakwenderia ciringi ngiri 100 ya 50 ugo tuhure na beno ya thimu 0707 177 177 niguo kana 0716 yes 55 66 44 Kamau bona Kamau wa Dhahabu Lands Limited ingegura guku Green City Malindi ni atige kanaku wa mbere kundu ku ni gurakura muno andu acio ngiri imwe marakukoma makiruta wira hau magukoma giikarako that's number 1 actually this is more of the residential area no gure jake nyumba cia ukomborithia no gure na wake nyumba cia ukomborithia no onage kindu hau is more of the residential area ni gwaka ngina handu ka holiday home ikarage hau uguo andu na marathisa for East National Park makoma kigerera hau Tatu na investor murenda gwaka petrol station hau agurire ekemo hutitie barabara ni petrol station yaraka hau ithu ni twakite muci hau na tuigite mburi makiria ma mburi 500 hau si hau na ni tukoretwo tugika maundu maingi muno na niko turera muigithia aigithie kure mwana wa Marindi na brought ya 50 by 100 turamwe na ciringi 70 peke yake agura cash na site visit the next weekend niko tugakora tugutwara ki adu makone na tutigarite brought nyingi tugarite kido brought 50 peke yake kogwo we uhure thimu na brought sina ready title deed na title deed siki si hau office na ciandikitwo Dhahabu Land Limited good yes ugo nyo title mutisharithagiria mundu riu mai tu sawa maundu ma title mwe sawa tu sawa tondu ndu mugunda ni title hatari title mundu no akaigua no akuigua hinya yes riu nigetha mutue bei ino murendia Malindi ri niki giki tondu kai kuigua brought ya ngiri 70 cash installment ngiri 150 yes one value ya hauri brought imwe ra ciringi ngiri 250 value rereko ni value turakungwira miaka mugwanja ko no ginya riri mwende mukungwire na aria muigithitie hamwe ndakwira tutembete karugendo ka miaka mugwanja na tuna makiria ma aigithia ngiri 10 na kindu aria maigithitie hamwe na ki na ithuĩ ni njira iriku njega tungimacokeria guoko tutingihota kuoya mbeca tumanengere ni kumahe mugunda na bei affordable wakeri ni kumake mugunda tiriri mugunda tu itonga cingigura theri ona we mutumia wewe gikomba na wewe kure mwana wa nyama kima ukiendia indo ciaku no nginya ugikorwo no hote kwa ya broti na njira ya raithi muno thegio Peter Kamau Dhahabu Lands Limited he undu kugwetete na download yaha ndaigwa waigwa horo wa sherehekea na dhahabu ndina mwiroreri urenda kutaukwo uguo ni kuga atia sherehekea of course netukio ni kupiga sherehe dhahabu so tunapiga sherehe wapi kampuni ya Dhahabu Land Limited irakungwira miaka mugwanja tureciria ni njira iriku tungikungwira na aigithia aitu wega makiria tunajirere tungikungwira na aigithia aitu wega makiria ri ni tumeki ground ikoro a fair on a fair ground wewe na thire wa Dhahabu Land Limited nduri wahota kurikia nduri warikia kuriha wewe na ugenda kwa ya mugunda kwa Dhahabu Land Limited na wewe na title deed na nduri wagira title deed yaku na wariha mbeca iria gukorwo ukiriha uraingira campaign ino ya sherehekea na Dhahabu Land na Dhahabu campaign ino ri ni authorized ni ruhonge rwetagwo BCLB no nginya ugiko we authorized tuko tugituga aigithia aitu na ngiri na kiria na holiday ya guthi Diani Diani na holiday ya guthi Masai Mara athie kone nyamu agathie kone njogu miruthi nyamu icio ciothe kona Masai Mara
togo tugika o muthenya turaheana airtime na weekend ino ri nitugo tukihena gift voucher, shopping voucher ya ngiri 10 andu aigana andu atano tugeka draw of Friday. Atoma hau uguo ri twina ngari cigana ngari ithatu na logbook ni cio ici aya logbook ni cio icio cia ndore mekuhotana cia ndore sherekea na dhahabu aya Republic of Kenya. Yes, tuna pro box tuna demu ucie mwirore ni ramio na hau kiria na tuna kindu gitagwo fielder ngari njeru ndiona ni ma DQ they are very new cars. Ni we waigithia kwa Dhahabu Land Limited ni ukoro ngiri 10 ciothe waigithia irakuha one entry ukaigira draw ya sherekea na dhahabu neguo we tabroti na ciringi ngiri 7 wagura ri irakuhe point 7 ukaigira thini wake ukaigira thini wa draw yakuhe point 7 waigira thini wa draw ri ukaigira thini wake wa draw ino we wahota kwihotanira ngari na to ngari tu kwihotanira ucoke uge value ya mugunda uge value ya mugunda wa mugunda waku. Tari mweri I think ni mwiso wa mweri uyu wa kenda Saturday ya mweri wa kenda ri nigo tugakora tugika draw ya mbere ya kuhenanga ngari atato tariria tere kama u participate ni njira iri ku participate weri we mwigithia wa Dhahabu Land Limited wina thire wa Dhahabu Land wina project utarihite na nurathi nambe na kuriha woka wa redeem besa cia kuiria woka wa riha installment ya kuri makiri ma ciringi ngiri 10 ukaigira thini wake wa draw we muguri ta muthenya wa muthi ukigure project njeru kwa Dhahabu Land Limited teno ya Maridi Green City Phase 9 wagura project ukaigira thini wake thini wa draw mukanyingiria tukakuingiria thini wake wa draw actually akuhe message hau uguo ni wagura project ya Dhahabu Green City Phase 9 waigira ciringi ngiri 70 waigira thini wa ya campaign leto sherekea na dhahabu ina point 7 kana wena point 15 kana wena point 200 kana wena point ngiri kana wena point igana rimwe koguo ugu nigo turathi nambe tugikaga wariki uguo ri o mwisho wa mweri ta mwisho wa mweri uyu ri nigo tugukorwo tugika draw ya mbere ya mundu rikuinduka na ngari ya mbere na twanyitanira o Saturday no wiki no Friday no ri nigo tugakorwo tugika draw yengi nigo andu atano mainuka na maheo shopping voucher cigana ithano o mundu yake negakorwo live thini wa Facebook page itu na nitugakorwo tugitangatha ahotani acio ugu nigo turathi na mbere kuingira thini wa draw ino niuka gwa Dhahabu Land Limited wewe na thire urihe thire waku we utoweta title deed yaku woeta title deed yaku we wenda ku invest thini wa project njeru invest hamwe na ithi aya nie ndoka ku invest project njeru kama uri nego ngerio thini wa sherekea na dhahabu ni ukuingira o hau negakwira wa kwa point besa ile kuigithia ri o every 10,000 uraigithia ri irakuhe one ndahotana ri no kanjita anjire gira ngari yaku riu ugira ngari yaku nona tau ino mwisho wa mweri uyu ri tugakorwo twi live Inoro TV adu BCLB moke marani draw itagwo kwika atia kurani draw muhotani atangathwo hau agorwo gakorwo hau kana gakorwo diaspora ahurirwo thimu aero no wehotana ngari yaku oko kwina mundu agutuma amutume amwereke ngari yake ogoro akagunika akorwo hau aneo ngari na transfer logbook yake na inuke na ngari na tumuihuririe na tumurihire insurance na tumuihuririe ngari maguta yes taturirikanie project ili ya Dhahabu Lands Limited ukoro inacio ihinda-ini riri riothe ria campaign ino ya sherekea na dhahabu bwana Kamau tuko na project ya Dhahabu Green City Phase 9 ila turadia city brought ya 50 by 100 ciringi ngiri 70 peke yake wari ha cash
wari na installment tugakwenda ciringi 150 tukona project ige kure mwana wa Nyanyuki project iyo turamita Tere Garden phase 2 turamenda ciringi 275 wagura cash no muthenya wa muthu tuko tukiha aigithia aitu offer ya ciringi 199 brought ya 50 by 100 ikuhiriri hare Samuel Academy irakwo na haria muka wa Soravo urakwo hena muka munene urakwo hau brought ya 50 by 100 tugakwenda ciringi thogora wa thi muno thogora wa ciringi 199 peke yake wariha cash na wariha na installment ri ukagiria 300 kido kure mwana wa Matu oha mwana wa Matu tuna Dhahabu Prince phase 4 Dhahabu Prince phase 4 gutigarite brought mugwanja peke yake brought si mugwanja peke yake stigarite ri brought ya 50 by 100 turakwenda ciringi thogora wa thi muno na ndi kundu gwakitwo no guci mwirore ni arona hau ni gwakitwo muno kuna tukite perimeter fence ya electricity tukine kihiko githaka muno is a gated community by itself brought ya 50 by 100 ri muthenya wa muthe turakore ciringi 400 wariha cash na wariha na installment tugakwenderia ciringi 450 ina ready title deed koguo rwati ndogika maundu maingi no ugucaine transfer yaku uthiwike ki tugwikire transfer atire mbeca mukanjitie cia title atire mbeca tugagucie cia title deed uguo mbeca iria ndagura tariu no wanjira Dhahabu Prince phase 4 iyo ina ready title deed gutiri kindu kingi ukari mbeca ingegetio na indo okay kure mwana wa Maridi no transfer fee wa kiriha title deed yaku ki ready kure mwana wa Maridi kure mwana wa Nyanyuki title deed yaku no transfer fee gwekate ukariha koguo 199,000 peke yake nicio urafatara ukewigithie kure mwana wake wa Nyanyuki yes na plot size plot ni 50 by 100 ciringi 190 na keda kure mwana wa Nyanyuki na nikugwithia mwagithia tondu ni muracerekea nikugwithia turagwithia niguo andu aingi mahote kuingira thiini wake wa drino yake ya sherekea na Dhahabu tugikungwira miaka 7 ni ndi diaspora wewe diaspora tondu hena andu maratwirora me America wewe diaspora ndurafatara gwika maundu manene urafatara ogutuhurira namba itu ya thimu 0707 177 177 kana 0716 556644 watuhura namba iyo ya thimu peke yake ugutumirwo map hario uri wiro na protein ni available warikia tugutumire kindu gitagwo offer letter usaine offer letter wa transfer besa immediately ne gutumira email kana gutumira notification SMS ni email kiria thimu-ini yaku kwa WhatsApp ikwire no waigithia kwa Dhahabu Brand Limited na no wariha besa ici na balance yaku ni besa ici na no waigira thiini wa draw ya sherekea na Dhahabu haya hetulia ndirorio ni mwiroreri offer ici cia sherekea na Dhahabu ni nginyari good morning tamuri offer ya Agri 70 ni nginyari na tegea bonus ya majani chai next month oyo ni Mose Mtulivu tunapiga sherehe mpaka lini turatereke gina mweri 30 November haya September yothe October yothe November yothe kabona thia mashani ni ukoro yo ima bona thia mashani gukoreka yauma tondu ni o Mose Mtulivu etereire okay agure acoka tutware know that for the time being no okay aigire kiria enakio span grid 73 no uri hena muthenya omwe na no uri hena within one month iyo ne tumitaga cash okay na kiria nakio ambiririe gwiraga atiriri rugendo runeneri rwambe gina ki na ikinya rimwe itatwire atiriri Kamau tondu kabuni ni nyingi na maundu ni maingi mambagio makagwa project nyingi ukigwa na ya cia bio ni ciagwa no cianyu ni murota guthie to conclusion niki wabere ni kwamba gucokeria management na aigithia othe a Dhahabu Brand Limited ngatho wakeri ni gucokeria aruti aitu othe ngatho muno na board of directors company ya Dhahabu Brand Limited kire gituhotithagia gwika maundu macio tuhotete gukorwo tugika ti tondu wa kwirutaniria kana gukorwo turiega makiria ni gukorwo twi very genuine ogo mugunda wi kilomita 5 ira mugunda wi kilomita ki 5 wi kilomita 5 ogo wi kilomita 1 mwire wi kilomita 1 ndukarie maheni ira customer ma na kindu kiki tuteithĩtie muno ni proper communication na aruti aitu a wira
na aigithia aitu wakona communication nije gutigakona breakdown ya information tu rumangi mere okuhota gwikatia komeria okuhota komeria ile kuiganira kanua gaku koguo mugikuiga atiriri kahora keido na mwenda pole hajikwai yes koguo thikahora kahora na yo niyo njokageria chairman witu ngatho na mentorship ria tuheaga muno niguo tuonie tugeka one project at a time. Okay. Tondu migunda mwena meingere yes. Na nyonaga rimwe kambuni cia migunda ta ikona mugunda kundu kumwe ri ingitwara tariu Malindi yes ndetware Matu kana ndetware Nanyuki ngumenya guku ni gwa Dhahabu Lands Limited mugunda wa Dhahabu ndurikaga tuko tuirigite na tukauhanga na tukawandika dhahabu na tukauhaka marangi ma dhahabu nimo mariko nimo blue na gold blue na gold yes okay true blue na gold yes ndungirigo ni mugunda wa dhahabu ona kihiko ni ko kiandikitwo guko ni gwa kai ni gwa dhahabu yes muoya mugunda tondu na nyuno kugura mukigura itigo ni atia nundu kunyuma bagwe kana gu wa mbere ni kwamba gwika search ya mugunda ucio wa thirikari mundu uramwenderia ri mukamba mukaika ginya gibande giake kindu gitagwo search uga confirm kama mundu uyu niwe wauma hau ri ugathi itura riu ukoria bwana sifu wa itura riu kana mugundo no ki no mundu ucio kandikirwo marwa ni sifu mugundo na sifu akahura muhuri aka confirm mwene mugundo uyu ri etagwo Peter Kamau Maina iyo ni step ya mbere tweka due diligence icio cia background tondu wa mbere turoka kurehe aigithia aitu maigithia thiini wa mugundo uyu no nginya tu make sure aigithia ria maraigithia ri kindu kiria tutikaga time nakio ni tutikaga time muno na kindu gitagwo due diligence mugundo uyu ri wana korwo na cira mundu uratwenderia anakorwo na cira na cira ucio wakoragwo hana ati no nginya tuke kindu gitagwo background check wake twarikia gwika mugundo uyu ri tukariha mugundo uyu twacoka tugathi period ya 3 month tukaucenjia na ritwa riaki ria Dhahabu Land Limited niguo kwina kaundu kangiumira thiini wa mugundo uyu ri na kwina kaundu ndaigua mukiari kiroko kio muthi na nikio igenda kwerimisha andu ha muthenya wa muthi ukigura mugunda kwi mundu kiumberi kuna indo ithatu fati ukowe nacio cia bata muno no nginya family call itikaniritie Peter kama wena mutumia na ena ciana cikinyetie makaria ma miaka 18 no nginya makuhe kindu gitagwo family consent tondu mundu angikwenderia mugunda na family yake ndiroe andu no matware igotini na kinde mugunda mbeca ciaku cikete cituke cia kurira tondu family ndekite mateiguithanitie na nikio nowadays no nginya ukona kindu gitagwo family consent ogo ciana ciaku nicikinyetie miaka 18 na wina mutumia no nginya muiguithanirie wa keri no nginya kindu kugura mundu kwi mundu kiumbe no nginya family consent na hiyo consent ya thirikari na kindu gitagwo wike kindu gitagwo background ya mundu ucio wega maundu macio ni mo twikaga ukikura mugunda gwi company ta ya Dhahabu Land Limited no nginya wike company ya kasaji ya company ya Dhahabu Limited umenye ina ma director maigana na nidi yoka gwipotire ha kandi director wa Dhahabu Land Limited ri umenye ka director wa Dhahabu Land wako eka search to say ifade tuko we are so open wike search ifade umenye kana tuiho kana tutiri ho that's the most important thing wakeri hau mugundo cio marendia ri thitura riu uririe mugundo kana wa Kamau kana wa Dhahabu Land Limited haya good gwadaru utuhe namba na ngikuhe no ndutatwirete otwire kwa ndagika imwe amu matha maitu ni mathira Peter Kamau wa Dhahabu Land Limited turirikani namba cia thimu na undu uria itana kuri ungenda gutira watwira company ya Dhahabu Land Limited tukoragwo haria Muruiru building etagwo Dhahabu Creek Tower hau hakwina stage ya reli ukabata 4th floor hau niho tukoragwo kana kure mwena wa Thika building etagwo Erika Plaza or how first floor opposite customer care service ya Thika Safaricom customer care service ya Thika just opposite hau niho tukoragwo na namba icio cia thimu ni 0707 177 177 uka uigithie gukwa Dhahabu Land Limited tuna mugunda muthaka muno kure mwena wa Malindi na turari na bei ya thimu muno ya ciringi 70,000 peke yake na namba itu ya thimu 0707 177 177 uka wigire thini wa sherekea na Dhahabu wigire thini wa draw wihotanira pro box wihotanira fielder na wihotanira
Demio na mweri uyu nigo turaheana ngari itu ya mbere. Yes, asante. Twende tukapige sherehe. Yes, na Dhahabuland Limited. Yes, sintakuja Roiro tupige sherehe ukatuthi haria Roiro haria tuko na street children tukirianira hamwe nao hau uguo ona ndauma haha ndirathi office ndiki kawira kare ndari ke we muigithio ukifata roka kunyona ndi hau office wa tuma ndauma hau office tuhure sherehe hau nego na tugoke na thuti ndiko kana thuti sherehe ndira thuti ngusechia. Thank you muno ne Peter Kamau MD Dhahabuland Limited umwe memerekia murihire reke tukinya unigetha Njoroge wa Githiji oke na ageni eri back to back titago kokumago.